We came to this place in the year 2005 on 19th of June. We are only 1 month less to 19 years. I just first of all want to tell you, if you are working, because of the strategic plan, and we told him that to after 5 years, and they call it a slogan. And our slogan is God our life, our hope, and our strength. God our life, our hope, and strength. That has been our guiding principle. And then we had a mission. Our vision was, our vision was to be the preferred Christian, to be the Christian. Gatha cia mwanya mwirori witũ wa guku kwa Movies TV gakunyita ugeni muno muthenya umuthi ngenda twarĩrĩrie kaundu karia korirwo gikihanika kana karakirwo kahanikire mweri 19 mweri uyu kahanikire kuria kanitha-ini wa PCA na ni kaundu gakoretwo kamakitie Kenya aingi muno na nindakorwo ngigwikirira ka video hau gabere na ni wagikorwo ukiona ka video kau no ria wothe wagithire na mbere ngakunyita ugeni muno na ngakuhoya hindi rona video citu mekaga sure ni subscribe na oho ni uratiga comment yako comment section ine na ni ula like a video citu gwiraga turakura o kahora koguo itikagira gutunyita guoko nigetha tugitwarane hamwe ni tugaga ni ngatho ucio mwanya na riu pastor ucio urakiona hau screen ine yako kana ka video ka waikoro ukiona ka mundu wikine ta retired Kenneth kungu wainaina wa kanitha wa PCA Ruiro kuria gikoragwo akihunjia kana akiaraniria na ashirika ake na gikorwo agicollapse na thutha collapse agikorwo agite muoyo wake hau na ni undu ukimakitie Kenya aingi ati mundu no agikorwo agithie na njira yothe na kana no agikorwo agithie na ihenya o ta uria kwahoteka na kaundu ithuĩ ta Kenya tutagicirigie kana kaundu ta kau no gagikorwo gakihanika na retired Kenneth kungu arakire mutungatiri wa kanitha wa PCA na ni aragitaririo ati arakirio mwega na ni aragikorwo akiriria ashirika ake ni gukihunjia arakihunjagia no hindi ria arainamukire riria arahunjagia ni araugire ati ndarakiigua wega na thutha wa gukikorwo agikiuga ndaraigua wega nirio aragicollapsire arakigwa na ni arakioneka nginya akioyo ni atungatiri aria marakire hakuhi no indi aragikorwo agite muoyo wake na aragitungataga na kanitha wa Ruiro Toro kuria PCA no mbere ya gwite ni kuri gwika he mutumia urakiugaga bu ku background na niwe gitigite Kenya na ciuria nyingi hihi ni mutumia urakire close nake muno kana ni mutumia urakioi health ya mundu gwitwo Kenneth kungu tondu ni araugire bu nene muno undu uyu ugithie kuhanika na ashirika nemagetigitwo na kimako kinene muno ona kana atungatiri aria marakire hakuhi nake ni tondu ona we ndungikorwo ukiexpect ati mundu gukwaragiria ndagika oyo ni agikorwo agicollapse na gutiga within a minute na undu ucio niguo ngwendaga twariririe turore mundu ugwitwo Kenneth kungu wainaina muturire wake urakihanaga atia na hihi family yake ikira
irakihanaga atia ni tondu ni arakire na family, arakire na mutumia na arakire na ciana, na undu uyu ni uronania ni uragitigire mutumia wake ringi na kimako kinene oro hamwe na ciana ciake, ni tondu arakiumite nyumba erekeire kanitha o ta mutugo wa gugithie na gugicoka hwaini kuri family yake, no ende na riu ucio ndunagikinyanira ni mwikire mukonde ati mundu gwitwo Kenneth kungu kana retired elder aragikorwo agigikwa kugerera murimu wa ngoro, na icio ni ndeto iria cikiritwe mukonde ati arakire na murimu wa ngoro, na niguo utangira hotekithirie gwikorwo ati ugithie na mbere na muturire wake, na ndioi gikuo giki kia mundu gwitwo elder Kenneth kungu gikurutite atia ni tondu nigitigite andu ingi muno na kimako kinene, na kuringana na uria andu marakimukungwira guku nene cia ukinyaniria, arakionanagia ati ndarakire mundu muru, mundu gwitwo Kenneth we arakire ndungata ya Ngai, na andu magakiuga agikorwo akihuruka uhoro, na andu magakiuga ni marakorirwo magikiorwo ni ndungata irakire njega, mundu urerutagira wira-ini wake na wira-ini wa Ngai aragikoragwo ari wa gutigirira ati wira wa Ngai ndunarugama, na nikio ona akihunjia ni aronekaga ndaraigwa wega, ona we mwenyewe ni arakujuga ndaraigwa wega, ndo indi no arathiaga na mbere na kuheana sermon o toria arakiendete na kumakania ciugo cia muico cia mundu gwitwo Kenneth kungu wainaina. Arakiugire ati God is our light, araugire Ngai niwe utheri witu, na icio nicio ciugo iria cirarikanwo ni ashirika a kanitha ucio wa PCA ati nicio ciugo iria aramerire cia mwisho, na thutha ucio aragikorwo agicollapse, na tugakiuga agikorwo akihuruka uhoro, na tukakimwendithiria kihuruko gitathiraga, ni tondu akihuruka wagitungataga Ngai, na ahuruka ari thiini wa Ngai na akirutaga wira, na nikio ndagikorwo ngigwikirira ka video kau na tukakimwendithiria akihuruka kiega. Na niguo kwa Mombis TV ngaguthaitha warike kuona video ino, make sure you subscribe, make sure you atiga comment yaku, na oho ni urakiruta mawoni maku nigetha tukimenyaga haria tukimprove na haria turagika wega. Njugaga ni ngatho cia mwanya, ndukariganirwo ni subscribe au tukumwega. Niwe tundi tukwamithie no gutuika twandikire after 5 years, na nĩ twari na slogan, and our slogan is God our life, our hope and our strength. Kaugai ndio God our life, our hope and strength. That has been our guiding principle. And then we had a mission. Our vision was, our vision was to be the preferred Christian, to be the Christian.